Wira we kwanja we. We ne twagurire mugate na sukari. Yes. Utwarire ki? Mukuru. Kora gicagi. We wacokire ukingira ngari mukeruka mabatha. Yes. One. Can be Sunday nice. Ningi nyoke mumunyo. Agithie akiona Ni. Kora agithie OB. Agithie kinya OB. Retuekere moisha igakorera neria unjikite twetigana ndiathecire kirore ni akiguo no ti horo wa andu by the way wonaga kata ukiachwa achika. Yes. Uguo ndi ndaga ngiuga ukiachwa achika tondu riri he gathina keho nyonete kandu hindira maratigana ukonaga nire yetagwo ri mundu gwitwo wetagura igite ni message and noise and chaotic no anyita is supposed to be ukuchiria maji. Yes. No gatiga mundu na mwasamania nake ukamugeithia mwasamania mutigane ndio kamwera kwana atia letonjo ni waganirie ai baita maiki no koigwa kuni ko gutigana kuria kwega kuni ko gutigana kuria kwega ate ne kurekanira mwarekanira ndi no tigo gwa gwitana merura irumi na ndoe kurumanira supermarket kanja ya kanitha ne kurumana iria kwirire de turigita guthira nyina bro thibitari tugithie thibitari aya tugikora mundu ciari nurse nona nurse no mundurume tugikora agitigwo na mutumia wake ta imagine mutumia kumeta thutha utuku kwari kindu thegere cio tuku ukora wira-ini yes awikia tugo ukora ukambata stairs akakambatania nawe yaiguikagia tugo kota ngitigana na mundu kahora in fact kwa jathi goici gukorwo gwikwega muno okakire ka message kumuikia ka message ni hatari na irumi ukamwira it's over now. Yes. Oguo tu between me and you it's over. Yes. No tibara wakure kejikare wakwa tibara taru December no amenya taru na tumothe mweri cigana mweri 16 gatagate kari na mweri 25 gukire andu megutigana ni yes na ithuĩ tũtiramahoera matigana no rĩu mangĩkenda gũtigana ithuĩ tũngĩka atĩa totithuĩ twamanyitithanĩtie rĩ no hena weekend iroka weekend ino iroka andu me watu atachana no anyita ona kwe angi nao mekuhikania kwe mundu kwambiriria guikara kwa mundu weekend ino iroka otore kurambiriria he mundu rambiriria guikara kwa mundu weekend ino na kwe mundu by the way uguteo bio by the way ona magikirio hiki na ni maraikaranetie na ni aguteo gatagati kari na Jesu aciarwo reke Jesu agaciarirwo handu hangi ti aciarirwo kou na niguo murehanire iguru na nikio raigwa andu marayukirwo kaigwa mundu aguthukira kindu ti wega korwo ni muhote tu ogacirwo na guku gucinia manjiri tukigitigana na nyina mburu na ndumenye goka ageciragia rĩo kuo ugeciragia rĩo kuo na ndumenye tondu ndabata ndiroka gwakumbucie akire kuo na maundu maku no marathie na mbere na goka ngahura show riu mahitia make ni ati no hure show anjikie ukamessage ukaigua andika no ukiarithia hau undu angikuigua na weciria ati aige maigaga amwe ni agima ni awikia kau mundu agigia no eciria uria wi mugima igua ukona ka message kaingira ukona niwe ukagacikira oro haha iguru ukona betia na kiugo jangiri wazoka kandika it's going to be noisy wazoka thio ore mwe ngarigwo ni kimundu hau hokoyo ore mwe na riu so ndingikeka ni kuri andu uguo by the way ukamwira riu ni ndina hard facts ni cio ici unjikite ona na ni wekire ona na ni wekire ona nona uguo niguo wekire simple na riu koguo ndie nawe ri reke twike atia tutigane mundu ni athie kwa andu ao kana okorwo ti uguo ri ugagithie kwao wanyita warora uria ekite ri ugeta cucu wao ukamahura mareri ora maita maria ekite na penda guthija
ndaguthie njera tondu kindu kiria ni gwetwo tondu riu ri tondu ne kugire muno ni mutindikanire munake muno kamwikira ngari zuna mweka kwa vieko ukamumagaria nginya kwao ugathie ukera cucu wao ndavunda ucio atari na tondu ni nyumu murerete atari nacio ri na tondu ndari nacio ri cucu ni wora kwa muthuri gu ndarite mana nike wekite cucu nata maundu tuitu wake ti wekite eni ndoetwo ni mwanake wihoi wetagwo nguri kuma akinjoya thiko igiri nacoka guku ngiingatwo wakirora kana mitugo niriku no eni mitugo noyo wakimucokia kwao no ti horo ucio wa kurukuru inegende ma WhatsApp kwamba mundu nginya guku gwitagwo kwa ma Facebook kumurumira kou ati tone aragutigire na ciana igiri hapana hiyo tunaachia wale watu ambao wako Uganda eni mwatigana wega mwacemania yako ni guku ni kurabangitwo get together ni ta mundu ugathie nginya kou kwao eni kareka ukahumbira thoni ciake ukahumbira thoni ali mutiganite eni getting together ero kana mabanga thina ukagira riri ugatiga mutumia agatuika successful we na ugathie na mbere na kuharacho ugaikara hari urari oigua agikindi wa muona etara 4 ida wewe stage na maharia wewe stage urugamite wetereire na zigi aruka gina niwe wetereire akuhituka au kwanja arutete goko kamwe arutete kigoko ranja na greater than aya drivete na akuona na mukonana kimaitho mukonana kireta macicio haha iguru na yo gatigo kiuga koigwa aigirwo ungemwona agakugura rĩrĩa ararĩ gwakwa nĩkĩ nĩatuĩkire kĩrĩa nĩatuĩkire mũmarongo atuĩkire mũmarongo gĩkindi ĩrĩa ũrũgamĩte stage kura kũroira nĩ bandĩ na kairĩtu karĩa ũrararire nako mũrũgamĩte stage angekaitũ kau na maharia angĩramũhĩtũka hau rũcinĩ na kĩharia wakiraki mwilitu akulia baby nini ni mambo zingine zilikuwa kwa kichwa zingine zilikuwa kwa kichwa otherwise how was your weekend? My weekend was superb, thank you. Yes, hata mimi nimekuwa sawa nijero toko igi muno ni andu aingi no niguthige ukinyagiria ngeithi ucio mudogo yes o tugithiaga ni thaa cigana hitukitie ndagika 29 safi thaa ukimenyithio ni